Reverend Cephas. Yes, Waruthi. Korwo atĩa rũcinĩ? Niĩ na thaũ mũingĩ mũno ndĩmũrathima nĩ Ngai. Yes. Nĩraiguĩka. Ngai thĩinĩ wakwa na ndĩ thĩinĩ wake. Nĩguo. Eni. Nĩtũkĩrĩ Ngai nĩ mũthenya wa ira. Twena mũthenya wa ira. Tũrakĩarĩria andũ aya tũrakĩmera. Mũndũ nĩabataire kwĩmenya. Yes. Na gũtaũkwo nĩ kũrĩa arorete. Nĩguo. Rĩu ndakonda mahe ũhoro. Rĩu ndigũkĩendaga nawe ũkĩrĩkĩrĩria. Na ndaigua warie kwanja ũhoro mwega mũno. Kandi gwĩtiria hau wakinyia. Nĩguo. Baruthi ndĩrenda kwarĩria mũndũ wothe atũthikĩrĩria thĩinĩ wa Kĩgoco fe. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 16. Mũhari wa 13. No ũkuona Ngai ũrĩa ũkuonaga. No ũkuona Ngai ũrĩa ũkuonaga. No ũkuona Ngai ũrĩa ũkuonaga. Tondũ nĩ harĩ Ngai ũtuonaga. No tũgeciria ndaratuona. No nĩ gũkinya kahinda ũrĩa ũtuonaga rĩ tũkamuona. Na nĩkĩo mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ona itananjĩria nĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atuonaga. O harĩa tũrĩ, o thĩna-inĩ ũrĩa tũrĩ, Ngai nĩ atuonaga. No nĩ kũrĩ wega Ngai ũcio tuonaga rĩ ũkamuona. Maandĩko maugĩte atĩ Mũhari wa 13 nake Hagari akĩhe Jehova ũcio wamwaririe rĩtwa rĩrĩ, we nĩwe Ngai ũrĩa ũnyonaga, nĩ gũkorwo augire atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ndĩkuona ũrĩa ũnyonaga. Nĩngũcokera. Nake Hagari akĩhe Jehova ũcio wamwaririe rĩtwa rĩrĩ, we nĩwe Ngai ũrĩa ũnyonaga. Amũhe rĩtwa auga we nĩwe Ngai ũrĩa ũnyonaga. No toro ũguo nĩ gũkorwo augire atĩrĩrĩ, rĩu rĩ niĩ ndĩkuona ũrĩa ũnyonaga. Gũtirĩ kĩndũ Baruthi kĩrangenia ta maandĩko macio. Nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ toĩ karũgano ka Hagari. Tondũ Hagari arĩ Mũmisiri na harĩ ndungata ya Ibrahimu. Hĩndĩ ya Ibrahimu kwagĩte na ng'aragu Kaanani agathiĩ Misiri. Akiuma kũu tondũ mũtumia wake nĩ akĩoetwo nĩ aheirwo ndungata na agĩcoka nayo mũciĩ. Na magĩikara na mũtumia Sara. Sara agĩkĩona ndaragĩa mwana. Agĩciria no acarie tũcĩra twake o ta ũrĩa twĩkaga. Togwĩcaria kĩrathimo kĩa Ngai na njĩra ciake. Agĩthiĩ kĩra mũthuri wake atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndiragĩa mwana rĩ ndũe ndungata ĩno toko Ngai nĩ ekũmũhũthĩra na mũgĩe mwana nake. Ake Ibrahimu ona atekũhoya agĩthikĩrĩria mũgambo wa mũtumia wake na akĩoya ngombo ĩno, na Maandĩko maugĩte akĩgĩa nda yake. No rĩu haha nĩho ũhoro rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Hagari agĩire nda, Maandĩko maugĩte akĩendia kũrora Sara na manyira. Akĩriganĩrwo Sara ũyũ nĩwe watũma ngĩe nda ĩno. Sara ũyũ nĩwe wahe kanya gaka. Na rĩu Baruthi ona itanahunjia harĩa ndĩrahunjia nĩ kũrĩ andũ mateithĩrio makariganĩrwo nginya rĩrĩa mamateithia. Ũkona mũndũ fulani nĩwe tu watũmire onana na mũnene ũcio, ona nĩwe wamũteithĩrĩirie wĩra no ndaririkanaga. Ona rĩu we nĩ warokĩra ona ndarĩ kĩndũ ũkĩmũruta gĩcagi. We nĩ wamũheire nginya fare oke taũni, na gwakinya kahinda nĩwe warakorwo nginya na manyira. Ũguo nĩguo Hagari ĩkĩrĩ. Akĩriganĩrwo Sara ũyũ rĩ nĩwe watũma kanya kau arakenerera rĩ ona ndĩyo nayo rĩ ndangĩrĩ tiga nĩ Sara akĩendia kũmũrora na manyira. Na Maandĩko maugĩte Sara ũndũ ũyũ ũkĩmũtura agĩthiĩ kĩra Ibrahimu nĩrakena mũndũ ũyũ ũrĩa areka, nĩrakena nginya ũrĩa arandora na manyira. No Ibrahimu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, moko-inĩ maku ĩka nake ũrĩa ũkwenda. Na hau nĩho Maandĩko maugĩte akĩendia kũmũnyarira, na kiugo kĩu kũmũnyarira na Kĩhibirania rĩ anjirie kũmũhũra. Sara akĩenjia kũhũra Hagari, akĩenjia kũmũhũra. Ndĩciragia toko nginya nĩkĩ mara ya atumia nginya nĩ ya ngunyũ. Ndĩciragia nginya rĩngĩ akĩenjia kũmũkunya njĩra ciothe angĩamũnyũrũrire nacio kũmũnyarira. No Maandĩko maugĩte Hagari akĩona ndingĩikara gũkũ rĩngĩ akiuma na akĩũra. Na Maandĩko maugĩte hĩndĩ ĩrĩa we orire ũrikane ena nda, ndarĩ mũndũ atigwo nake, ndarĩ mũrate nake, ũrĩa ũrarĩ nake nĩ ũcio nĩ kũmũnyarira mũnyarira. Rĩu athiĩ werũ-inĩ me wike. Rĩu gwĩciragia rĩu gũkũ werũ-inĩ ngũthiĩ kũ. No Maandĩko maugĩte agĩthiĩ werũ-inĩ agĩkora handũ harĩ na gĩthima. Nĩ tondũ ona werũ-inĩ ta imagine tha cia Ngai, mũndũ ũyũ nĩũĩ na akĩũreka kũrĩa nawe maũndũ marĩa nĩwe werehereria na akĩora. No tondũ Ngai nĩ watha nyingĩ rĩ ona kũu werũ-inĩ amuona. Bible yugĩte agĩkora gĩthima werũ-inĩ. Baruthi Ngai
Ngai utohoyaga ni Ngai uheanaga githima nginya weru-ini ni Ngai kinya mundu weru-ini wa muthemba wa wagi agituma tu githima kia wega ukione githima gia tha ciake gigututhukire ni kwari weru-ini no kera githima agikara githima-ini kiu akabugite githima-ini kiu muraika wa Ngai akimumirira akimuri hagari karike nororete kuno waumako nake ndamuhithire akimura ni kora ndirora kuma gwi Sara mwathi wakwa na nä ndä rakena tondå nä ramenya nä mwathi wake kuma gwä Sara mwathi wakwa nä kåra ndä rora na rä u mandä ko mugaga Ngai akimwira aca coka kwä må ndå å cio no mwĩnyihä rie hau nä hega coka kwä må ndå å cio no mwĩnyihä rie nä wega menye onokorwo wä na nda na ndarä mwĩnyihä rie wä nä wa gå kinyiria hau mwĩnyihä rie na akimwira wä na nda na mwana å cio rä okå må ciara rä okå mwä te Isumaheli na andå Ngai nä iguä te mahoya maku cokoguo hä ndä rä rä harä a rä ndathire gä ikara å guo athire na akenjie kå hoya Ngai onokorwo nä ahä tä tie rä onokorwo ndekä te wega rä onokorwo ndenyihä tie nä ambararä tie rä agä ta Ngai na bå rå tandå Ngai nä watha Ngai akä må igua na agä tå mana må raika å rä a wokire to må raika mandä må gä te the angel of the Lord. Tharuthi hena tofauti. Hende Biblia inauga an angel of the Lord and the angel of the Lord. Hende Marko maruga article there, the angel of the Lord. Tumetaga Christophany or theophany. Theophany the appearance of Jesus Christ. Ni Jesu kweyonania thini wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. So that one was a theophany. The Kristo weyonanagia eyonania kwĩ mũndũ wa mwĩta onokorwo nĩ arehĩtie onokorwo umĩte Misiri kũndũ gwa kũnyarirwo eta Ngai tha cia Ngai kĩmũhũrũrũkĩra na Ngai akĩonania atĩrĩrĩ mũndũ wothe nyihia na njĩta onokorwo nĩ arehĩtie nĩ ndĩmũiguaga niĩ nĩ ndĩyonanagia kwĩ mũndũ ũcio na bũrũri ũguo nĩguo ndĩrenda kũarĩria mũndũ ũrathikĩrĩria gũtiramakania ũrĩa kũhana gũtiramakania kana nĩ ũrĩte gũtiramakania kana mũndũ mahinyĩrĩrĩkĩire no tũngĩta Ngai tha ciake nĩ nyingĩ tũngĩta Ngai nowe gũtuona nowe gũtwĩyonyithania na akĩmwĩra ũkũgĩa mwana na mwana ũcio kũmwĩta Ismaili tondũ Ngai nĩ akũiguĩte kĩrĩa kĩngenagia nĩ haha gĩthima-inĩ kĩrĩa rĩ hĩndĩ ĩrĩkire kũheo riboti na kĩheo nginya ũhoro wa mwana Bible yugĩte ũũ gĩthima kĩu hau gĩthima-inĩ kĩu akiuga rĩu niĩ nĩ nyonete ũrĩa ũnyonaga koguo nĩ amenyire Ngai nĩ amuonaga na to kũmuona tu akĩona ũrĩa ũmuonaga agĩta gĩthima kĩu Birira Hairoi gĩthima kia ũrĩa ũnyonaga na ndoka kwarĩria bũrũri andũ marathikĩrĩria nĩ kũrĩ Ngai ũtuonaga hĩndĩ ĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtuonaga hĩndĩ ĩrĩa tũrĩte gĩtanda-inĩ andũ matangĩhota gũtũteithia nĩ kũrĩ Ngai ũtuonaga hĩndĩ ĩrĩa twĩna mathirĩ ona tũhingĩirwo nyũmba nĩ kũrĩ Ngai ũtuonaga ona hĩndĩ ĩrĩa ũratinirio guoko nĩ kũrĩ Ngai ũkuonaga na ndoka kwaria mũthenya ũmũthĩ Ngai ũrĩa ũkuonaga nĩ ũkũmuona na bũrũri gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kuona Ngai ũrĩa ũkuonaga he mũndũ wĩtagwo Ayubu no kĩthoma Ayubu 42:5 Ayubu oigire atĩrĩrĩ nĩ kũigua ndĩraiguĩte Ngai no rĩu nĩ ndĩmuonete koguo tũkũmũigua tu nĩ iguaga ũrĩa Ngai ekaga nĩ igua Ngai nĩ ahonanagia nĩ igua Ngai nĩ anomanagĩrĩria no rĩu tondũ nĩ akuĩrwo nĩ ciana indo nĩ ciathira ibuku rĩa Ayubu rĩkĩrĩkĩrĩria Ayubu akĩruta wĩra akiuga to kũigua tu njiguĩte Mwathani no nĩ ndĩmuonete nĩ kũrĩ kahinda gakinyaga bũrũri mũndũ akona Ngai ũrĩa ũmuonaga nĩ kũrĩ kahinda gakinya gũkona Ngai thĩinĩ wa biacara ũkona ũyũ nĩ Ngai ũyũ na mbeca icio ndona ma nĩ Ngai ukona mahaha wĩra ũyũ ndirĩciragia nĩ kuona ukona haha nĩ Ngai ũkona ũrĩa ũkuonaga na ndoka kwarĩria mũndũ ũrathikĩrĩria nĩ kũrĩ Ngai ũkuonaga na rũciinĩ rwa ũmũthĩ tokorwo nĩ ũkũrĩtwo nĩ hinya no ndoka gũkũrathĩra Ngai ũcio ũkuonaga rĩ nĩ ũkũmuona na bũrũri nĩ wega ũmenye Ngai witũ ndatuonaga na maitho ta ũrĩa andũ ithuĩ matuonaga Ngai ndonaga na maitho merĩ Ngai onaga na maitho mũgwanja tandũ mandĩko maugĩte Ngai maitho mũgwanja ti merĩ Zakaria 4:10 Revelation 4 Revelation 5 maitho mũgwanja ma Ngai na gũtirĩ kĩndũ kĩega bũrũri Ngai anjia gũkuona tondũ Ngai hĩndĩ ĩrĩa aromenya nĩ arakuona gũtirĩ thũ nĩ gũcokera rĩngĩ ingĩgũtoria Ngai agĩkuona
maandiko mugite atiriri ndi hari mutumia thini wa 13:12 wainamirire miaka 18 na turite hekaru-ini na marire kuria thunagogi-ini no muthenya umwe Jesu agiokanwa muhunjia wa Sunday ndaingira ibada maandiko mugite haria mutumia uria ari Jesu akimuona na muona kimoroka haha mbere kuko hindi ria muonire acenjirie position yake ari kuria thutha no akimoroka haha mbere tondu hindi ria Ngai akuona barothi ni acenjagia nginya biashara ku hari hari position agacenjia nginya maundu maku haria marari tondu Ngai akuona he maundu macenjagia position ni cenjagia thiini wa Mariko 3:3 he mundu ari na guoko kumwe kwari kwoju na Jesu ingira kimuona maandiko mugite kimuona okahaha gatagati. You see, there is always a change of position. Ngai akuona ucio ni undu wa mbere wa bata muno undu ungi barothi wonekaga hindi ria Ngai akuona naguo ni maandiko mugite thini wa Koroniko wa mbere undu mamatuko ma tene wa mbere 13:7 ati maitho ma Ngai moraga kundu guothe nigetha mekire hinya andu aria ngoro ciao cinianite na kuriwe kuonania Ngai akuona utuma na hinya ni ugia hinya tondu ni ekiraga mundu hinya hindi ria kuona. Amen. In fact, they know Psalms 22:8 maandiko mugite atiriri na te Ngai atutaraga na maitho make so akuona ni agutaraga haria gukinyukia akuona gukinyukia ni hofati gukinyukia ono ni Ngai. Faroli thini wa Ezra 5:5 maandiko mugite nake Ngai agicorereria Joshua na Zerubaberu hindi amakaga hekaru na andu aria mugite mamarugamitie matigakirite ria mbere matiahotire kumarugamia ringi tondu hindi Ngai agubara ona aria mana kurugamia matingi kurugamia ringi na ndoka kuria atiriri muthenya umuthi ni kuri Ngai utuonaga ni kuri Ngai wonaga hindi ria uhinyirikire na akuona there is always a change of position akuona ri akuheaga counsel uria gwika akuona ri akuheaga hinya akuona ndungirugamio ringi no muthe ndoka kuga atiriri tugukuona gukuona tu ona we ni ukumuona tondu hagari ugira atiriri ni nyonete Ngai uria unyonaga na ifu kiuga atiriri no kuigua ndiraiguite no riu ni ndamuona na mundu wothe arathikiriria tugithie kuhoya Ngai uria ukuonaga ri etikia ni kumuona ruciri ro muthi titokuigua na gwikira maundu maigania niguo reke tuhoya. Mwathani ni turagutia ni tondu we ni wikaga maundu manene we ni tuthikagiriria na we ni utuiguaga na ni wikaga maundu manene we Ngai utuonaga no ni ndira muthamaki andu othe maratuthikiriria ati Mwathani no megukuona we umuonaga mano na magerio murito totana mona mano na mahuranite bara totana mona werire ciana cicire no wanete kunyigika kwao noguo Mwathani werire Hagari hindi ria we wamuonire noguo niguo ndirenda kweria andu aya marona totaramona reke makuone gifamiri makuone kibiashara makuone ciana-ini ciao makuone kimurito-ini mao makuone Mwathani njira-ini ciao makuone aria mararira Mwathani reke makuone aria muthamaki nginya marenda kuhika reke makuone aria marenda kuhingura biashara ciao Mwathani reke makuone aria matena mawira Mwathani reke makuone aria marorite me thibitari nginya thaa ici me gitanda-ini marathikiriria reke makuone aria Mwathani thaa ici marabatara kunyitwo guoko reke makuone aria muthamaki mena mathire marigitwo me kuri hatia reke makuone aria nginya maratiganire family rahurunjukire reke makuone Mwathani aria mararigwo baba na customer makaumako nginya rume ngari-ini marathikiriria reke makuone aria magietwo ni mirimu reke makuone aria makuireirwo reke makuone ndaria kuma umuthi uria muthamaki we umonaga no ni megukuona thiini wa Yesu Kristo tuhoya ona twitikia. Amen. Amen. Mundu ngira gukunyita gukwamukira ta no ajire na page yakwa kuri Facebook Reverend Cephas Karanja nituhunjagia o muthenya ona umuthi kuma mathaa ma thaia turacuthĩria rwĩmbo rwa Suleimani kĩongo gĩa 5 na ũrĩa ũngĩkĩenda rĩkĩtukĩhoya nake kana ũngĩkĩenda gũtũcera kũrĩa kanitha-inĩ tũkorwo kũrĩa Dandora phase 2 stage-inĩ ya Junction ya Cinema. Namba yako ni 0726 511 792
0726511792 no kuona Ngai Uria Ukuonaga. Amen.